thitima ni wanjiriirie gucokereria matura-ini mamwe ma gitaru gia gatagati ka bururi kaunti ya Nairobi, Rift Valley ya gatagati na ya rugongo, Nyanza ya muhuro na ithuiro ria bururi. Kambuni ino yugite mutambo uria ukugwite na gucungiriria thitima kura guothe bururi-ini ni umenyekete mutambo-ini wa ceceni nini ya thitima ya Isinya kaunti-ini ya Kajiado, na ni urathondekwo ni mainjinia a ruhonge rwa utambia wa thitima KETRACO. Nao a Kenya Power marahanyukania na gucokia thitima matura-ini macio mangi ma bururi. Kuma o thaa 9 miaraho aramithi niguo muringiti wa nduma wanjiriirie kuhumbira bururi thutha wa thitima kura guothe bururi-ini. Kambuni ya thitima Kenya Power irekereirie ndumiriri mathaa-ini ma thaa 9 na ndagika 25 ikiuga uhoti wayo wa gutambiria bururi hinya wa thitima ni uthararitio ni guthuka kwa mutambo. Gukinyiria riu gutimenyekete ni kigethire na mbere mutambo-ini ucio. Ataramu wa utambia wa thitima makiuga kuri na uhotekeku mitambo ya thitima iria iciarithagio ni mai niyo ihutanirie na mitambo ya thitima iria iciarithanagio na ndogo mwena wa Naivasha, na uguo utambia wa thitima wagwa bururi wothe. Na riu kambuni iyo ya Kenya Power iri mihang'o-ini ya gucokereria hinya wa thitima guothe bururi-ini. Kwa ihinda ria miaka 4 riri ni rita ria gatano thitima irora guothe bururi-ini, undu uria utigaga bururi na hathara ya mabilioni ma mbeca na guthukanga kwa indo iria ciahukaga hinya wa thitima. Maita mana thitima cikiura ni undu wa kuhitana kwa mitambo. No Januari ya mwaka uyu thitima ciorire bururi wothe ni undu wa uici wa cuma cia kambuni ya Kenya Power. Kuringana na ithabu ria mwaka wa 2020 bururi ukoragwo na hinya wa thitima wa kilowatt bilioni 9 na milioni 600, no thitima iria ihuthagirwo ni ya kilowatt bilioni 7 na milioni 800, kuria o mucii bururi-ini uhuthagira hinya wa kilowatt 143 o mwaka. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kajunene ya umemerekia bururi-ini ni kumithitie